Marũrũ ma mũingĩ wa Kĩrĩma marathi na mbere na gwakĩrĩria o ũrĩa matukũ maratirũka gũkinyĩra itua rĩa mbunge ya Senate na magoti rĩgiĩ kana honge ici igĩrĩ nĩ ikahũra mũhũri cira ũrĩa ũhandĩirwo mũnini wa President Rigathĩ Gachagua wa kũmũinũkia, mwena ũmwe makĩnyita mbaru ndereti ya kũmũinũkia na angĩ makĩregana nayo. And I think the Honorable Ekomas Mutuse was able to demonstrate this morning that Rigathĩ Gachagua has violated not one but over 8 provisions of our constitution, which I agree with the Honorable Mutuse. And for that reason, Rigathĩ Gachagua ought and must be impeached today. I wish that as a country we are able to come up with a mechanism in which we can be able to bring our senior leaders when they have a disagreement in such a way that they can be able to reconcile and agree. Because, Honorable Speaker, even when we open the Pandora's box of impeachment, Honorable Speaker, we are going to be opening something that we may not be able to contain. We are now likely to have many impeachments coming to this House because we have started something that, Honorable Speaker, sometimes we are not able to contain in coming days. Thank you, Honorable Speaker. Wĩgari ũrĩrĩ wa ũteti bũrũri-inĩ ũtũmĩte kũhane ta kũrĩ na njama ya igĩrĩ ya kwenja kagoto kĩrĩma-inĩ na itanya rĩa gũkĩiganania ndeto ĩrĩa ĩrakĩte aramati yakĩo arĩa marona ta ndereti ya kũhamũrithia mũnini wa President arĩ ta mũguo ũrĩa werekeirio mbaru-inĩ ciao. Mũndũ wĩtwo wa Mũmbi nĩ atũconorete mũno tondũ wa Mũmbi tũtiretĩkia no atũkinyie hau. Aheirwo mbeca agĩciria atĩ no agũre no atũgũre. No ndamenya kura nĩ ithuĩ twĩna cio na ambunge acio matirĩ hĩndĩ magoka gũthurana kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Ningĩ rĩ Ruto nake nĩ tũrona harĩ na handũ arĩ na handũ araparticipate ũhoro-inĩ ũcio tondũ angĩkorwo mathurirwo marĩ hamwe rĩ nĩkĩ kĩratũma akirĩte eterere gũthũke. Kwĩ mũthuri ũngĩ eterera kũrĩthũkio nĩ ciana akirĩte. Gĩtiga bangĩkĩarĩtie ciana imwagararage. The president has not addressed anything. In fact, he solved the political issue to his advantage to hoodwink us. So we are telling him, if you are plotting the impeachment with your MPs, who you have bought and put into your pocket. Ona kũrĩ ũguo mwena ũmwe wa atongoria ũnyitĩrĩire atĩ mũnini wa President aranyuĩra gĩkombe kĩrũrũ kĩrĩa we mwene etahĩirie. Mũtari wa President maũndũ-inĩ megiĩ ũtonga wa bũrũri Moses Kuria akiuga mathĩna ma Kĩrĩma no mehĩrĩrie makĩria kũngĩtuĩka ndũrĩrĩ ingĩ no cikĩamũke na kũna atĩ marakara ma kwenda kwĩyamũrania na thirikari ĩrathana maya gũtuĩka mũtino mũnene. Maranyonia ithuĩ nyũmba ĩno itũ gũkũ tũrĩ. Andũ aya angĩ othe a Kenya mangĩnyitana onene muri wonagira kia ngwaci hau no mũgũkorwo mũkuhĩrĩirio nene biũ kũrĩa mbunge na nĩmũronire nginya kura ciĩikio ona andũ othe a Kĩrĩma mangiuga patũ atĩ mũikie kura kando cianyu citiganĩte ona thaburia ĩmwe. Akĩaria na thimo Kuria aroneka kũria gĩcigo gĩkĩ kĩũmĩrĩrie nĩguo gũtaha kĩrĩa mangĩhota gũtaha marĩ thirikari-inĩ ithenya-inĩ rĩa kwambũrũrũka na marakara na gũtua matua marĩa mangĩtihia Kĩrĩma ona makĩria. Andũ aitũ tutigacokere mahĩtia rĩngĩ, tutigacokere mahĩtia rĩngĩ, tũthime wega. Niĩ njugaga ona mũtumia gũtirĩ mũtumia ũraga hĩndĩ ya magetha ciake cigethwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kana tigo ya tumia. Wena ore utige bebe gwaku mũgũnda ciũka cigethwo nĩ ũngĩ. Kũu tigo kega. Kaitwa marathime na mwega. Asante sana. Rĩtigarĩte ihinda-inĩ nĩtũrike kambĩini cia kũmatha iturua karũrigi karĩa kanyitithanĩtie atongoria na mũingĩ ũrĩa wamathurire kũingĩ karoneka gũthiĩ na mbere na kũmunda na gakirie gũtuĩka rĩrĩ nyũngũ ya ũteti wa nyũmba ya Mũgĩkũyũ ĩroneka gwakĩrĩrio na mwaki wa ngũ njigũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.